Waaki wa Ceceni cia Iganda nĩ ũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo kaunti-inĩ mũno thutha wa President Ruto mweri wa gatano mwaka ũyũ kuuga thirikari nĩ kũgaĩra waki ũcio mũigana wa ciringi bilioni 2.4. Kaunti 8 nĩ ikinyanĩirie waki wa Ceceni icio iria irakwo rungu rwa ngwatanĩro ya thirikari nene na thirikari cia kaunti, o kaunti ĩkĩgaĩrwo gatagatĩ ga ciringi milioni 100 na milioni 150. And this meeting has resolved that those 8 counties be assisted through a centralized equipment procurement program to equip their archives for commissioning in the next few weeks before the end of this year. Munini wa president nĩ athiĩte na mbere na kũria kaunti ciothe ciendie kũnyita ũgeni aigithia a kĩmabũrũri, akiuga rĩu mawatho ma ũigithia nĩ mahũthie makĩria. We have signed a number of international trade agreements that opens market access for Kenyan products, but some of them are quota free. You know, that means they are endless. You can export endlessly without any quota, and tariff free. China is one example. We have the economic partnership agreements with the Europe and the EU. So please, this is the engine that will take us to where we want Kenya to go. Waaki wa Iganda nĩ mwa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũno harĩ gũkũria bũrũri mũno rĩrĩ kĩoneki gĩa thutha wa mwaka wa 2030 gĩkĩrĩirwo. Finally, we have also resolved that the utility agencies of government, water, energy, and housing, and the other infrastructure agencies will work around the clock to provide the necessary support infrastructure, roads, waste management facilities, electricity, water, and so forth. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.